Hi, hi, hi. How are you? Happy New Year. Karibu sana. Happy New Year. Ohoro wa mwaka mwerũ. No gurathi kuhonete. So ndaigua ukigeithia mundu uraritie kuraria. Andu no maranyona. Andu no manjikiria gathubu kanyamu kanini oro uguo. Na pesa ni umahete. Ona andu cereirwo ni kunyona kanyamu kanini oro uguo. Ni undu wa guo. Kwa mpesa no iria. No iria ndicenjetie. Karibu sana. Asante. Nyumba niri karugano kayo. Ningiaka nyumba eno ndaikaraga America. Beceria ndathukumire ni nyonaga uria ndekaga Qatar kana kuria kungi. Omundu ni ari karugano ka nyumba. Eno ndakiirwo ni muthuri. Eno ndakiirwo ni muthuri wa. Pension yake niyo ndeheire guku ni akire uguo. Eno twaire runi. Eno twaire runi. Tukigane tugwaka. Eno twatigeirwo ni mama witu. Gutire nyumba etari. Itakoragwo na karugano. Every house has a story behind it. Niyo ndendaga kuonia muthuri. Story weno niyo idea. Yo muhe namba ciakwa ni muonie no muhe namba ciakwa. Ni tukunyitane ni kumutari. Ni kumuteithia meciria. Ekaga atia. Athukumagira ku. Muthuri athukumaga guku Kenya. Thio muonie uria arume mareka guku. Uthio mweri ukihingura construction account. Kuku ngiri ni tukumenya ni atia. Ndahingura construction ndirenda monjakire handu haria Juja. Ndahingura construction na eka undu mucirite na muthuri wa mukaigwa ni atondu tutiendaga undu andu mataigwaneire ta family magioka kuria no igwa aya manyitanite na muiritu wake makaigwa na wega murenda gwaka ki ndu njurite kana ndi muthuri kanjire Agikorwo wi hau na wina kiea na ni urenda gwaka kana ni mwaka uyu kana ni next year rugendo no wambiririe o muthi na njira kuhingura construction account nigetha twambiririe guteithiriria iria ciothe ndirenda nigetha ngakiaria na muthuri mwari ari mwe namba ciakwa yakujeririe. Thank you very much. Asante.